is a very good bill. Kamiti ya bunge ya gĩbũrũri nĩretongoragio nĩ mumbunge wa Molo Francis Kimani umuthi nĩgĩte na gĩikaro gĩa guthorima riboti ya muthurimi wa mathabu ya mĩaka ĩtiganĩte ya kigina. Today we have, I think, 3 bills that we have the bill on insurance, we have a bill on auditors, we have a deal on financial markets or something. Arĩ mbere ya kamiti ĩno ya muthurimi wa mathabu nĩatabanĩirio na ndereti ya kũnyihia kahinda ga guthorima mathabu kuma kahinda ka mĩeri 3 nginyagia kahinda ka mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa ugĩte ndũngĩhotekeka kuona kĩwatho riboti ici cibatie gũkorwo igĩthũrimwo thutha wa kahinda ka mĩeri 6. So there is a constitutional limit on the time in which the Auditor General shall audit and report, and that time is specific 6 months. Kuhitukira kwaga uthurimi wa kothi hindi ya gĩikaro gĩkĩ ndereti nĩtabanirio ya guthurima kothi nigwo gutigirira ni ateithĩrĩria andu harĩ gwĩkũria o ene. Some caps in these particular individuals, and more so that looks at the ethical requirements of each and every profession. Ndereti ya gatatu ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ ĩgĩmaine na murutire wa wira wa mathoko ĩrĩa ĩrongoreirie kurehe wigananu gatagatĩ ka ahũri a biacara harĩ gũthima hinya wa gĩbiacara. Objective is to establish and promote a fair, non-discriminatory financial market conducive for credit access by establishing uniform practices and standards for providers of the financial services. It seeks to regulate the cost of credit by providers dealing with retail financial customers. This bill will establish the Financial Markets Conduct Authority and the Financial Sector Ombudsman and Financial Sector Tribunal. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.